Kuringana na Ndagĩtarĩ Santos Matthews kuma gĩkundi kĩa Love Without Reason arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU, ciana iria iciaragwo na wathe wa gwatũka kĩromo nĩguo cleft lip nĩcikoretwo hatĩka-inĩ ya kwendio kũrĩ ikundi iria ciendagia ciĩga cia andũ, amu ciĩga ciao ciothe ikoragwo irĩ njega o tiga wathe wa kĩromo. And when they become a burden to the household, some poor families, they would rather sell one kid to feed the other 4 or 5, you see. And so when that happens, a lot of these children are sold. And they are sold into, many of them we have seen in beggary, they go in the streets and beg. Many are sold in bonded labor. Many are sold for their organs. That their faces are messed up, but the rest of the organs, their hearts, their kidney, their lungs is good, and so they would get sold into organ harvesting networks. Thirikari ikiurio gukorwo na namba ya ciana iria ciothe iciaragwo na wathe nigetha kumagitira na kumahe urigiti. Guciahira ni ikinyu thirikari tuyambiririe gucariria ciana ici tondu ciana cia muciaria mwana wake akona ena disability no to yakanua teno turathondeka ona disability ingi ndingirahota guthie ndingita ona kioko mutwe wake brain dia develop wega ciana icio cianjie gucariririo tugenda na kira twitagwo database tugenda program ya kumateithia. Ritana riri rikitio hindi ya mubango wa kuheana motungata matari marihi maguthinja ciana na andu aria mena wathe uyu thibitari-ini munene wa KU. Challenges citingiaga tondu nginya wi thukuru ni ukuigwa andu magikwaririria no ukehe hinya ni uhutagia no ndarora ndona kuri angi mahana ta ni ringehe hinya tu. Ningira muciari wothe ungigia mwana wina thina toyo etikire the first thing etikire na ati uyu ni thina uthiraga mundu athondeko. Ningemwambia tusifiche, mtoto ni baraka na usishuku mbona Mungu amekupatia mtoto akikaa hivyo. Kuna sababu yenyewe imefanya Mungu akupatie mtoto akikaa hivyo. Kurigitwo murimu uyu no kuhuthire makiria ma ciringi 100,000 no arwaru 80 nio merĩgĩrĩirwo kurigitwo hatari marĩhi thibitari-inĩ uyu wa KU. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses.